Kumana na gũthinĩkanio na mathĩna kĩondoria andũ arĩa marĩ na mawathe kuma mĩena ngũrani kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkĩo macemanĩtie haha nĩgetha mone kana nĩ magũturanĩra meciria mao nĩgetha mathondeke mendekithia ngũrani marĩa mangĩenda mahĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Laikipia nĩguo matuĩke watho muoroto-inĩ wa kũgeria kwarahũra mũtũrĩre wao. Esther Nyambura, mũciari wĩna mwana wĩna wathe, aratũtarĩria andũ arĩa marĩ na wathe hamwe na aciari ao makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ ta goro wa ndawa iria mahũthagĩra, ũkĩa mũnene gatagatĩ-inĩ ka maingĩ, na nĩ arĩ na rĩtana kũrĩ thirikari. Ciana imwe citũ nĩ ihũthagĩra mawathe mamwe, nĩ mawathe mahũthagĩra ndawa permanent, na ndawa ici nĩ very expensive. Na marĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩa mendekithagia thirikari ĩkorwo ĩkĩmarora, infrastructure nĩmo mabarabara, ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo na ũkui, tũkĩona hena gap. Nyambura nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ga aciari aingĩ arĩa maragerera ruo-inĩ hamwe na mathĩna-inĩ maingĩ, andũ aya makiuga gũthutũkanio mawĩra-inĩ, kwaga arũmbũiya hĩndĩ ĩrĩa maretha motungata mawabici-inĩ ngũrani nĩ maritũhagia mũtũrĩre wao na njĩra nene. Na akorwo nĩ mũndũ ta niĩ ndionaga na nathiĩ wabici ngathii ngaikara thĩ hau ngaga mũndũ wa kũndeithĩrĩria, ũgaikara hau ũgĩcoka kũrora mũginya ũrĩa wĩ wabici-inĩ athire. Hakubatara tũrorwo nĩgetha wathiĩ hau ũgacugurĩkĩrwo ũkarĩkĩrio ũkathiĩ. Rĩu ũgakora kĩrĩa kĩnini kĩronwo famĩlĩ-inĩ ĩyo kana kĩrĩa aciari maragatha kĩnini ĩratuĩka drained na mwana ũcio ũmwe tondũ gũsurvive gwake nĩ hinya. Michael Njama, mũikarĩri gĩtĩ wao, nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa merĩ mendekithia-inĩ maya na kũrĩa mahinyĩrĩirie ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia gwĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra na njĩra ya kũmahĩtũkia nĩgetha manyihĩrwo nĩ mathĩna maya. Ũge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ James Mwangi wa gĩkundi kĩa Lush Kenya. Nĩtũgũka na kĩndũ gĩtagwo Laikipia County PWDs Bill 2023 ĩrĩa tũharĩrĩirie na tũgekĩra maũndũ maitũ mothe harĩa thĩinĩ, ũrĩa mawĩra magĩrĩirwo gwandĩkanagwo, tũkaroragwo rĩrĩa basari iraheanwo, na nĩ thĩinĩ wa bill ĩrĩa nĩ twĩkĩrĩte atĩ thĩinĩ wa Laikipia County tũkorwo na bodi ya andũ arĩa mena mawathe ĩrĩa ĩgũkorwo na andũ mena mawathe na ĩkorwo na andũ me thirikari-inĩ. Nĩtũga tũkageria kũmathomithia na kũmera ihoto ciao, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragĩria ũhoro wa bill ya Laikipia, na tũngĩgoria thirikari nene na thirikari ya kaunti itu ya Laikipia mahote kũnyitĩrĩra andũ arĩa mena mawathe nĩgetha mahote kuona motungata. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.